Arĩmi a ng'ombe cia iria mwena wa Gĩthũngũri nĩ manyitanĩire gũtabania mũcemanio wao wa o mwaka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩa merĩirwo njohoro ya ciringi ĩmwe na mang'otore matatũ harĩ o rita ya iria kumana na baida ĩrĩa mathondekete. Rate ya mwaka ũyũ ĩrarĩ ciringi ĩmwe na 40 cents na ũringithanĩtie na ya mwaka ũcio wathirire yarĩ ya ciringi ĩmwe na 30 cents. No mũngĩrora in Kenya shillings nĩ mũkuona mwaka ũcio wathirire mbeca ciarĩ nyingĩ gũkĩra mwaka ũyũ. No narĩo iria rĩa mwaka ũcio wathirire nĩkĩo mũrona mbia ciĩ nyingĩ rĩarĩ rĩingĩ gũkĩra rĩa mwaka ũcio ũrathirire. Kwoguo nĩ ĩrongererekire na 10 cents o he kiro. Mũrimũ wa itumia ũgwetetwo ta thĩna mũnene ũrĩa ũtũmĩte arĩmi magũithie mũigana wa iria rĩrĩa mendagia. Ng'ombe nĩ irakuire mũno mũno mũno, ta ciakwa nĩ irakuire ng'ombe inya, ingĩ irahuna na tũcaũ, na nĩ ciathecetwo ĩno ya kũrigĩrĩria, no ona ndĩnatũteithia. Angĩkorwo ũrakĩrĩ na ng'ombe ithano rĩ, cigoka ikaninwo ciothe rĩngĩ ũgatigĩrio ĩmwe kana ona ũkaga gũtigĩrio kĩndũ nginya njaũ, iria no nginya rĩngĩthiĩ thĩ na nĩ igũtha he mũrĩmi, na no twende kũmenya kana hihi no gũgĩkorwo nginya na insurance ya mĩrimũ ta ĩyo. Gũkũ atongoria a thothayaty ya Gĩthũngũri makiuga nĩ marenda thirikari ĩmateithie nĩguo mahote kũrĩhwo mathirĩ. Magacoka magakwĩra thikũ 40, thikũ 30 weterere mbeca, na mbeca nĩ moire harĩa tirĩ-inĩ na marĩhwo. So ngwĩciria thirikari nene nĩ ĩrarora ũhoro ũcio na nĩndĩronire kwĩna proposal cia atĩ mathirĩ no mũhaka marĩhwo within 60 days. So bũrũri witũ wahota gũcenjia. Nĩguo mahote kuongerera na gũtheremia ũrĩmi ũyũ, arĩmi marorio macenjie irio iria maheaga mahiũ mao gũgĩtuĩka kumana na mũrimũ wa COVID-19, irio cia mũtu iria arĩmi mahũthagĩra nĩ igĩte goro, arĩmi makĩũrio kũiyũkia mĩthemba ĩngĩ ya irio cia mahiũ iria irĩ na raithi no igũtũma iria rĩongerereke. Tũgerie gũcenjia mĩrĩithĩrie itũ tondũ to nginya tũrĩithie na irio cia dairy meal na indo icio ingĩ, tondũ ũrĩa irathiĩ ikĩhaicaga noguo ciratũtwara hathara nene. Ciringi mirioni 116 nĩcio igaĩirwo arĩmi arĩa mendagia iria rĩao mũtambo-inĩ ũyũ, ona gũtuĩka iria rĩrĩa rĩendetio mwaka ũyũ nĩ rĩnyihĩte kumana na gũtuthũka kwa mũrimũ wa itumia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.